mukeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgaru mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, we wĩ wika nĩwe ũhonanagia. We wĩ wika nĩwe ũkuaga maruo maitũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, no nĩwe ũtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ na gũgakorwo noguo Mwathani. Na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngombo ya wĩra waku tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kusimu cia itugĩ cia wĩra waku nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ waku nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku na ndaria kũhona na ndarega na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya Saitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu
aya makaite muno, aya magaire muno thimu-ini yakwa, ngakena na ngakugoca ni tondu ni wa mahonia. Ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ria kuruturura roho wothe wa ndamathia thiini wao. Saitani we ucukaniriire andu a Ngai no kametiria rutha ni ndagukuma na ni ndagukania. Ni tondu wa mitunda iria muru wa Ngai ahurirwo andu aku ni ahonu Ngai. Ni tondu wa thakame iria itikire mutharaba iguru, na no njigu mutharaba-ini no irathambia na igatheria. Ndaria kuhona iguru ria atumia aya, ndaria kuhona iguru ria athuri na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ndaingira mathibitari-ini mothe thiini wa thino ya Ngai, mathibitari maria njui na itoi mari thiini wa mabururi ma nanja na mari bururi-ini wa Kenya. Ndaria kuhona iguru ria andu aya makomete kuo, ndaria kuhona iguru ria andu aya marwarite, ndaria kuhona we Ngai wa iguru we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. We uikarire giti gio thingu no theru we Ngai, njohorera andu aya ni tondu niohe ni cioho cia mirimu. Reke mahituke kigeranio kiria mari thiini wakio ni tondu we witagwo Ngai. Mathibitari-ini aria moinikangite mahindi ndaria mahindi mao kunyitana, aria Saitani akinyithitie matuko mao muico, twakuhoya we wongagirira matuko ma gutura thi. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, kigongona-ini giki ni nguhoyaga na ngagwitikia ndiriho guthika members a kigongona giki, ndiriho guthika ciana cia kigongona giki, ona aciari ndiithika. Ni ndegete na mioyo yao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ngaria kirathimo iguru ria andu aku, na ngaria ugitiri iguru ria andu aku. Uguo Saitani wi muhote, ona to gucererwo cereirwo, ona kuhotwo wahotirwo tene, mirimu-ini wahotirwo tene mutharaba-ini, magerio-ini wahotirwo tene njira ya guthie Golgotha. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rirohotana, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Wi Ngai hamwe na andu aku. Ari othe mari mathibitari-ini ndaria kuhona, ari othe mari micii-ini ndaria kuhona. We wi Ngai. Aria magite mwihoko ndametiria mwihoko, ni kuri maranjirorera mari mathibitari-ini ma mabururi ma nanja, ni kuri maranjirorera mari mathibitari-ini thiini wa bururi wa Kenya. O hau uri iyukia uhonio waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. O hau uri thiini wa nyumba-ini haria ukomete na haria utarahota kwigarura no ugarurirwo, amukira uhotani wa Ngai na wamukire uhonio wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. We uheanaga thayu he andu aya thayu, aya makomete itanda-ini ni tondu wa maruo. We uheanaga mwihoko, reke mwihoko ugie thiini wa andu aya. We uheanaga gikeno, mahe gikeno na marahuke methiire thiini wa ritwa ria Jesu. Aya Ngai kigongona kiama matarahotwo na gwikira iratu maguru mao, ndametiria hinya ni megwitwara aya. We Ngai kigongona kia matu-ini, hinya na unene waku reke wonekane, utorania waku reke wonekane, thayu ni waku reke wonekane. Aria mohetwo ni mirimu ni mohorwo, aria mohetwo ni ndwari ni mohorwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndagutia muno Jesu kigongona kiama, we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Ti theru ni waruta wira uria wi waku, ritwa riaku rirotugira. Na aria matari na witikio ndarugama ithenya-ini ria kumetikiria kwi Ngai uhonanagia, kwi Ngai wikaga maundu manene, kwi Ngai matu-ini utacenjagia na utagarurukaga,
kwe Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ndaregana na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũhotani ũyũ wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre. Ndarekereria hinya wa Ngai ũkuohore. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene. Nĩkĩo ndambararia rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndetĩkia hinya wa Ngai nĩ gũthamaka ũrathamaka. Hinya wa Ngai nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩaku. Nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ wĩ naruo. No nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũrũ. Nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka. Nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakuohora. Nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakũhonia. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũkomete. Nĩkĩo ndambararĩria moko makwa. Ndakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka. Nĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka. Nĩ wega wa Ngai ũrathamaka. Nĩ Ngai ũrathamaka gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Hinya wa gũtorio nĩ wathengio. Hinya wa gĩkuũ nĩ wathenga. Hinya wa kuohwo nĩ wathenga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa ruo nĩ wathenga. Hinya wa mĩtangĩko nĩ wathenga. Rĩu nĩ Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ũtũũro waku. Nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ. Nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ. Nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũikarĩre waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩ ĩno nĩ ĩronete ta ĩtoretie. Nekona to gũkuo thikwo o thĩ ĩno. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Thamakĩra mĩoyo ya athuri aya. Thamakĩra mĩoyo ya atumia aya. Thamakĩra mĩoyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ. Angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo. Nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũũgĩ na ũmenyo. We ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Thengia ruo rũrũ. Thamaka arĩ we. Honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ. Wĩonanie we mũrĩithi mwega. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ na Theophilus Churches Kenya yothe handũ ya rũma ona thĩ yothe handũ ya rũma. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngakwendithĩria mambura mega ma thigũkũ na ngacoka oho ngakũririkania mweri 31 tukĩrũgia mwaka tugatũngana nawe kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church o itũũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩkuo tũgacemania nawe. Nĩ tũgakorwo no tungata wa deliverance. Nĩ tũkahoya hamwe. Nĩ tũgetĩkia hamwe. Na nĩ tũkarĩria mwaka wa 2026 tũrĩ hamwe twĩ ngwatanĩro. Tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya ma ngwatanĩro. Tũtige maũndũ marĩa marĩ na thutha. Tũfocus na mwaka wa 2026 twetereire irathimo cia Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime.
hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tukanyitanagĩra na tukamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai ũrĩa ũtũteithagia amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thayũ nĩ wa Ngai na gĩkeno nĩ kĩa Ngai na hinya nĩ wa Ngai. Nĩtũthiĩte wega na nĩtũraingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli mũthenya wa ira. Ũguo na arĩa maraingĩra ũmũthĩ tũtithiĩte mũno, tũrathomire o mĩraini ĩigana ũna, na ĩna hinya mũnene mũno wa Ngai na ĩna ũtorania mũnene mũno wa Ngai na ĩna thayũ, na ndũrona kĩndũ kĩega ta thayũ wa Ngai. Ndũrona kĩndũ kĩega ta gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ mĩnyororo mũndũ ohoragwo ũkaigua wĩra Ngai nĩ thengiũ na ũgacokeria Ngai ngatho. Ũguo to tũrĩ ohore, nĩtumĩte cioho-inĩ cia mĩthemba itiganĩte, Ngai witũ nĩatũririkanĩte na agatũhonokia. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Ũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũrakarĩtie mũrekie, angĩkorwo nĩ mũndũ ndakarĩtie nĩ ndĩmũreketie, angĩkorwo nĩ mũndũ ũhĩtĩirie nĩ ndĩmuoheire nake anjohere, nawe wohere ũcio ũngĩ. Nĩ mũĩ tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo na muku, tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo na rũthũũro, tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo tũkuanĩtie. He mũini ũmwe wateithirio nĩ Ngai akiuga, wona wakua mehio kahata, kahata mũromo-inĩ ũkahata. Hau hangĩ haeragwo atĩa? Ona wakua mwana waku akũhĩtĩirie nĩ ũkũhata. Ona wakua mũthuriguo kana ũkue mũkaguo nĩ ũkũhata. Ona wakua mũrataguo kana ũkue aciari aku nĩ ũkũhata. Mwathani arogocwo. Na rĩu handũ ha gũkĩhata-rĩ, ndũkĩgĩe na thayũ, ndũkĩgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkĩgĩe na hinya wa Ngai. Na nĩ ũĩ Ngai nĩwe ũtũmaga mĩnyororo ĩtuĩkange, mĩnyororo yothe ĩgathũragwo nĩ hinya wa Mwathani. Ndiũĩ kana nĩũmenyaga Paũlũ arĩ muohe maita merĩ, tondũ nĩohetwo macegera na nĩaikĩtio korokoro-inĩ ya kĩoho. No kũu guothe Ngai witũ nĩokire na akĩhotana. Mwathani arogocwo. Cioho iria wohetwo, Ngai witũ nĩakuohorete na Ngai witũ nĩagũteithĩtie mũno, na Ngai witũ nĩakũhotanĩire mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai aromũririkana na Ngai aromũtoranĩria
na nĩ wega nĩ tondũ woguo hinya wa Ngai ũretĩkĩririe tondũ korwo nĩ mũndũ ũroragio tũtingĩraingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Nyona ndĩrahoyaga Ngai tu nyone nĩ ndaingĩra na ndathoma raini cigana ũna, no rĩrĩa ndonire ndathoma ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ ndaririkana mathĩna marĩa tũgereire thĩinĩ wa mo na ibuku rĩa kũguũrĩrio na ibuku rĩa Jeremia. Ndĩrera Ngai ti-itherũ nĩwe, ti-itherũ ũyũ nĩ ũhoti waku, ti-itherũ ũyũ nĩ hinya waku, ti-itherũ ũyũ nĩ wĩhokeku waku, ti-itherũ ũyũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũtirathoma Biblia tarĩ nobũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩrire ũnjĩrire ũmũthĩ rĩu na twamĩthoma na tũrathoma tarĩ nobũ, ti nobũ, nĩ wega ngũririkanie nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũrathoma tarĩ nobũ, ithuĩ tũthomaga tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũthomaga tũtongoretio nĩ hinya wa Ngai, na Ngai nĩ atũtĩaga tu ona tũtarĩ ega, ona tũtarĩ athaka tawe, ona tũtakĩrĩ cerebu tawe, ona tũtakĩrĩ na marĩtwa me igũrũ tawe. Tũtiramĩthoma tarĩ nobũ, tũramĩthoma arĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega ngũcokerie ngwĩre ũguo nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma na nĩ ũhoti wa Ngai ũtũteithĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Na ngakena ndaigua no kũrĩ na challenge tondũ wĩrĩtwo nĩ ta nobũ tũrathoma Biblia tarĩ nobũ, nĩ tũbatiĩ nĩ gũcenjia anga twĩke atĩa. Tũtingĩiganĩra harĩwe na tũtingĩiganĩra haku, noguo nĩguo tũrathomire kũguũrĩrio na tũrarĩkia. Ũguo noguo tũrathoma ibuku rĩa Jeremia na tũtiracithoma arĩ nobũ. Ndakanja ciugo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩmĩ ciothe irarongorerio ũndũ ũyũ ũndũ mũũru. Ngai aromuohora, Ngai aromũteithia, Ngai aromuohera na Ngai aromũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na no kũrĩ challenge ingĩ nyitĩte cia kwĩrwo atĩrĩrĩ hunjagia ndũgamĩte. Ngĩrũgame nĩkĩ ũrenda kuona? Sasa na katabi hakuna figa, ni figa 7. Mimi sina figa kama wewe figa 8. Lakini sauti na utukufu wa Bwana iko na figa ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Ndikaga ũrĩa andũ mareka na ndigeraga njĩra ĩrĩa andũ maragera. Ndũgamaga njatha-inĩ na hĩndĩ ya mandre prayers, hĩndĩ ĩno ĩngĩreke njarie njikarĩte thĩ ta mũthuri mũhoreru. Alafu rĩu ningĩ maandĩko ti maandĩko ĩkai maandĩko Mwathani Ngai matũkinyĩte he mũgambo ugaga atĩrĩrĩ atĩ mũthuri aikarĩte thĩ nĩonaga haraihu. No menya wĩkindĩrĩte we nĩwonaga haraihu we. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti kũrũgama itangĩrũgama na ndirĩ na thĩna na kũrũgama. No we rũgama, we ũrahota kũrũgama rũgama, we ũrahota kũhunjia rũgamĩte ona online rũgama, gũtirĩ na mbara. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akũrathime nĩ advice ciaku na nĩndona nĩ ũnjĩciragia na nĩ ũnjĩciragia meciria ma thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ tũgũthoma ithuĩ ona aya nĩ njũĩ aingĩ me wĩra-inĩ, angĩ mahurĩkĩte hau maikarĩte thĩ tũgĩtereta na Ngai witũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ kangĩ rĩ kanini rĩ, ndirĩ mũndũ ndĩregerekania nake. Andũ aya manjũĩ ũguo mĩaka 4 na mĩaka 5 nĩ mĩthiru. Kati mĩthiru nĩ ngũtara na manjũĩ ũguo. Ũguo nĩ wega ũiganĩre na Ngai akũhe thayũ, na advice ciaku nĩ njega, no ũci apply handũ hangĩ ũrore kana nĩ ũgũteithĩka, tondũ nĩ kũrĩhagwo kĩndũ gĩtagwo consultation fee na all consultants nĩ marĩhagwo na megoroi nĩ mareheagwo mbeca nyingĩ mũno, tondũ no ũkorwo wĩ consultant wa mĩako, no ũkorwo nĩwe ũtwaraga rĩngĩ andũ a kambuni team building, nĩ ma consultant marutaga wĩra ũcio. No rĩu haha tũtikinyĩte ha gũthiĩ team building rĩ,
nĩ thengiũ Ngai akũrathime, Mwathani arogocwo, na nĩ ngatho nĩ kũnjĩciria meciria ma thayũ, Mwathani arogocwo mũno. Ũguo tũkũhunjia ũguo, tũkũthoma kiugo kĩa Ngai ũguo tũikarĩire gatĩ gaka, na Ngai angĩona tũcenjerie rĩ, atũhe gatĩ karĩa kamũtambũrũka ũguo, tũgathiũrũrũka ũguo na andũ a Ngai rĩ, tũgathiũrũrũka ũguo na winikiria na hana ndũng'ũ rĩ, tũngĩkena mũno. No rĩu gaka nĩ gatũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ndiranoga ũguo nĩ njiganĩrĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matingĩhotwo mbara-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mwĩ karibu sana ona inyuĩ ma consultants, mwĩ karibu sana mũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tũmwendete na nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku, inyuĩ mũtirabatara kũgithio harĩa tomba, mũrabatara gũthiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ advice iria heirwo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramwĩra, na gũgĩtarwo, mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. No nĩ kũrĩ advice cia kuma kusimu, nĩ kũrĩ advice cia kuma kũndũ gũtiganĩte, na Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Ũmũthĩ no harĩ andũ mangorire kũrĩa njatha-inĩ, manjĩra kana no kana no tũrute ithako rĩa kũguũrĩrio. Rĩu rĩ, ũguo ũrathomithirio kũguũrĩrio rĩ, no ũtuĩke script writer, wandĩke na nĩgetha na ithuĩ tũthake. Ndamera ndakĩmwĩra nĩ wega nĩ meciria macio, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe rĩciria rĩu. Ndirecirĩtie ũhoro wa gũkorwo ndĩ script writer, and I'm not talented for that. Hallelujah. Ũngĩkorwo we no ũhote kwandĩka, to nĩ kiugo kĩa Ngai, andĩka ũtwarĩre andũ magerie gũthaka drama, ũtwarĩre comedians magerie kũmĩthaka comedians, tuone ĩgũtũkinyia kũ na tuone ĩgũtũroria kũ. Nĩ kũrĩ mathako makoragwo me very educative na makoragwo mena ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai, no macio maku kũrehete mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ Mwathani arogocwo, ambai mũhurũkange namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroneneha. Ũguo nĩ wega kũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na ndakena ndona Benson Wanja, nĩ ũndete mũno mũthuri, na ndiũĩ kana ũrĩ ona Ikuru kana wĩkũ. Ũcio nĩwe wambĩrĩirie Theophilus TV, arĩ manager witũ, na ndiũĩ kũrĩa athiĩte, na nĩ ngũgwetha mũthuri, njetha weekend tuonane, tondũ nĩ tũrari blood ũrĩa Ngai arenda. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ũyũ etagwo mũrũ wa Waithĩra. Ndamakaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũngĩkorwo wĩna ũgĩ ũcio nĩ ũhĩgĩrĩire ũhoro wa kwandĩka, niĩ ndingĩkũria kwandĩka na ndingĩkũgiria, to niĩ ti niĩ ngũkwandĩkĩra. Nĩwe ũkwĩyoera ibuku wĩthomere, wĩyandĩkĩre na ũkĩrute mĩthako na maũndũ macio. Ona nyĩmbo ndũngĩũrio kũruta, to nĩ kiugo kĩa Ngai, na ndũngiuga kiugo kĩa Ezekieli nĩ gĩakwa gĩtigathomwo. Mwathani arogocwo, nĩ kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ũguo ndirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie kwandĩka, na ona nĩ tũraririe na andũ a Jambo Radio, nĩ tũraririe na mũthuri ũgwĩtwo wa Njohi. Ũguo ũngĩnjigua kũu ngĩhunjio na thaa ici, ndũkamake nĩ heanĩte rũtha, kũu nĩ niĩ njĩtĩkĩrĩtie. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩ niĩ njĩtĩkĩrĩtie, na kũngĩ nĩ ndegaga na gĩtũmi gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩnjĩta kwanyu kanitha nĩ ngũka, na tũkĩhoe hamwe. Kũguũrĩrio ndingĩmĩthomithia na mũthenya ũmwe, ndingĩmĩthomithia na thikũ igĩrĩ, tondũ nĩ muona ihinda rĩrĩa twakua.
Uguo itikira uthikiririe haha tondu ngiuka kwambiriria kirathi kingi kwanyu kanitha-ini. Mwathani arogocwo. Na haria muonaga ta hatari uhoro, hau niho uhoro uiganire wega. Ni thayu na riri tuhumbitwo ni awa, riri uria utangionwo ni maitho ma thino. Mwathani arutire kiria kiuru ngorwa, gituhanda riri turi urirukaga. Ni thayu na riri tuhumbitwo ni awa, riri uria utangionwo ni maitho ma thino. Bwana asifiwe sana. Uguo twi hamwe muno na turi wira-ini muno, na rugendo ruru Ngai ni ekuruhuthia, rutiko turituhira toria twarituhirwo ni rugendo rwa kuguririo, na rutigo tuthukia toria twagerera kundu kuingi we. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni Ngai. Hallelujah. Turakinyite thiini wa Ezekieli cigana, na turathomire maundu maigana atia megi Ezekieli. Uyu ni uhoro muritu, na ni uhoro wina hinya wa Ngai, na nie ndi bata gukira ndigirire ya huthirirwo hindi ya Baraki na Baramu. Bwana asifiwe sana. To nie ndi mukwire mutharaba-ini. Njira ya mutharaba ni ningi miruta, ni ningi mieherera. Bwana asifiwe sana. Na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai no atwaranite na ithui, na Ngai no aturirikanite. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Twi thiini wa laini ya gatano, na ni ngwenda tuthome laini ya gatano thiini wa Ezekieli 1 laini ya gatano. Ndona ni tukwandikirwo ni ndungata ino ya Ngai, na ni ngukuhe ritwa we. Rugama njaririo ni Ngai iguru ria ritwa riaku, tondu ingigwita uguo ni ngugwita ritwa riria rio ria wira uyu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na riria ngukuhe uria mukire, na nirikuhingura njira kundu kuraihu muno na kundu kuingi. Maandiko maroiga atiriri, ona ningi kuu thiini wario gukiumira mihianire ya ciumbe inya iri muoyo. Ariu na ari ithe witu, twacoka kuriu haha, twacoka ha. Ciumbe inya iria iri muoyo ri muraciguaga ku? Ni ui mureciragia cirio thiini wa kuguririo? Na nikio ndakurire ibuku ria Ezekieli, kana ndirakurire ibuku ria nirikuite mabuku maria meri tukoretwo tugithoma. Na watwarana nani ni ukunyita maundu maingi muno na maundu ma bata, na ni uguteithika. Mwathani arogocwo. Tacokia meciria na thutha. Ciumbe inya iria imuoyo cieha, ni uguciona thiini wa ibuku ria kuguririo kuma 4, ni uguthii uguo cionete kundu kuingi muno. Na ciumbe ici inya imuoyo ri irutaga wira uriku uthamaki-ini wa Ngai? Ni ui ni ugutaukirwo muno thiini wa ibuku ria Ezekieli gukira thiini wa ibuku ria kuguririo? Tondu uyu ni mundu uronio cioneki cia Ngai, na konio maundu maria andu mari thiini wamo, na akarutwo maundu maria Ngai arenda andu mamenye, na akaria maundu maria meko happen umuthi na rucio na maria marekekite ira. Bwana asifiwe sana. Na ratumwo kuri andu aria ritu muno, na gatumwo kuri andu aria ei muno, na andu aria meragwo matingiteithurikana, na andu aria magite mwihoko, andu aria tahe ni araingirana nao na akona iguru riemuka. Bwana asifiwe sana. Na iguru rikemuka, no horo kambiriria guikuruka hariwe ruini rwa Kebari, niguo turathomire turaigua, na ni mwacokia wega horo wa Revelation. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aguteithie na ndeithie nigetha tutaukwo ni refu iria Ngai witu atuigite,
tondu ni kuri andu mekwemukirwo ni iguru, ni kuri andu mekumirirwo ni araika utuko na muthenya, tondu Ngai ni arenda kuruta wira hamwe nawe. Ni kuri andu megucenjerio muturire, na kuri andu megucenjerio muikarire, kuri andu megucenjerio muonere na mwikire wa maundu. Ndugwitwo uria githiri wa nding'ori etirwo, to gukorwo ona ndiri mwite tore ndanakirwo na tore ndanakirumwo, no nore ndanagicinurwo. Mwathani arogocwo. No ngorwo ndikiri mwite, no ni nyendete wira uyu wa guthomithia kiugo kia Ngai, wa gutariria andu uhoro wa Ngai, ngakorwo ni ndaingira thiini wa ibuku ria Timotheo, na ni tukuritaukwo thiini wa reference iria ciothe tuguthoma thiini wa ibuku ria Ezekieli. Tondu Timotheo niwe ugite akari atiriri ati mundu wothe wiriragiria wira wa kanitha ni undu mwega eriragiria. Mundu wothe wiriragiria tungata ni undu mwega eriragiria, na ni undu mwega ekaga. Mwathani arogocwo. No nake Timotheo tondu ni athitwo ni ithe Paulo, agagitariria kerwa atiriri, nake mundu ucio ri no akorirwo mundu utarie ona na ona. Mwathani Ngai arogocwo muno. Ciumbe ici inya ire muoyo. Bwana asifiwe sana. Mundu gwitwo Ezekieli, uthikiririe statement yake. Ona ningi kuu thiini wario gukiumira mihianire ya ciumbe inya iria ire muoyo. Noguo naguo uria cionagwo ihana ni u. Muhianire wacio ciothe watarie ta wa mundu. Na haha onyite uhoro wa ciumbe ici inya ire muoyo, tondu muhianire wacio watarie ta cia mundu, ndukahitithanie na athuri aria 24. Bwana asifiwe sana. Ndakwira Ezekieli ni ekuingaingira thiini, ni egwatura higo na coke amicokanie, ni egwatura maini na coke amacokanie, ni egutarura mwiri wothe. Bwana asifiwe sana. Na ni ugutaukwo ni mwiri wa Kristo, ni ugutaukwo ni kiugo kia Ngai wega, na ni ugutaukwo ni hoti wa Ngai wega. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Na nigetha handu haha tukinyeri thiini wa verse 5 ri, tareke tucoke na thutha hanini nigetha andu a Ngai aria mambanirie na ithuĩ muthenya ndagika-inĩ na ithaa rĩrĩ na matikae kũrĩrwo muno. Na rĩrĩ ngigicũthĩrĩria ngiona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini, naruo rũkĩrehe itu inene. Nĩ tũrathomire ũhoro wa itu na tũtirĩkĩtie na itu hau nyita muno. Itu inene muno rĩiyũrĩte mwaki, naguo mwaki ũcio nĩ kũrĩrĩmbũka warĩrĩmbũkaga, na ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Na andu maranegena muno ni uhoro wa ũũkĩ wa ngoma, na maroria ciũria muno, na mareciragia ni ũũkĩ mũgũu, mareciragia ni ũũkĩ ũtarĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. No nĩ rĩtwa nĩ ũũkĩ mũhonoku ũyũ. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Njika nĩ twanyitanĩra. Na thĩinĩ wa itu rĩrĩ nĩho honeka thĩinĩ warĩo, ndenda tũingĩre wega, nĩho honeka thĩinĩ warĩo atĩ ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo itu rĩrĩkũ, itu rĩu gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya iria irĩ muoyo. Naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ, muhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Mwathani Ngai witũ ũrogocwo mũno. Watariĩ ta wa mũndũ. Ningĩ nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ mana, ona mathagu mana. Rĩu ongorwo nĩ gĩthiri wa nding'ori rĩ, mothiũ make nĩ mana. Haha nĩ harĩ ũthiũ wa gĩthiri ũngĩ, na haha nĩ harĩ ũthiũ wa gĩthiri ũngĩ, na gĩthiri ũngĩ. Ũguo ndĩna mothiũ mana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũngĩtũngana nakĩo wambĩrĩrie kuga mbu, wambĩrĩrie gũkaya. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩtũngana naguo wambĩrĩrie kũnegena. Ciũmbe ici inya cioneka kũ? Tondũ ndĩrenda tũtwarane andũ a Ngai.
cioneka thĩinĩ waitu. Na nĩtũraririe ũhoro waitu ira. Na ndiramwĩra maũndũ matatũ maitu marĩa ngwenda mũndirikanie. Ndigakorwo nĩ maĩ ndĩrahũra na ndĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na ndũkanjĩra hau atĩ we ndũrĩ memory nĩ ũrariganĩirwo. Tũrarĩkanĩire woe karamu na ibuku wandĩke. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũgĩcokera kwanja ndiũĩ kana nĩ wamenya nũti wandĩkĩte na guoko gwaku ndũriganagĩrwo narua. Nĩ ũririkanaga tondũ na no ũkĩhota gũthoma mwandĩko waku wĩ wiki. Tau nĩ ndingĩkwandĩkĩra marũa na ndingĩkwandĩkĩra nũti tondũ kamwandĩko gakwa nĩ karĩa keho, kamwandĩko kahonoku nĩ wanyita we, kamwana ũtarutirwo gũtema ti wega nĩ mwarimũ, kamũkururo-inĩ ga ti, kamũkururo-inĩ ka ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakorire kaũndũ kau anga gagĩthenga. Mothiũ maya mana na mathagu mana ma ciũmbe ici inya i muoyo ironeka thĩinĩ. Na ndiramũhutĩirie ũhoro wa Thama 26 ũrĩa Musa etirwo nĩ Ngai, Ngai thĩinĩ waitu. Agĩtana Musa. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩra Musa agĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ waitu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩ kĩrĩma igũrũ. Nĩngũcokera o rĩngĩ. No kĩrĩma-inĩ kĩu gĩtiarĩ kehũthĩre kiugo gĩa Gĩkũyũ ũthimbu, ti ũthingu, ndũkahĩtithanie. Gĩtiarĩ no thimbu wa matu. Ũthimbu wa matu wonekanire rĩrĩa ndungata ya Ngai Musa yakinyire kĩrĩma-inĩ. Nĩguo Ngai aharũrũkirie riri waitu. Na ndĩrakwĩra Ngai aharũrũkagia itu rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai arũgama kĩgongona-inĩ. Na ti othe maharũrũkagĩrio itu, no angĩ nĩ matuaga nĩ maharũrũkagia matu, na angĩ nĩ matuaga nĩ marĩ na hinya wa gwĩtia nginya na presence ya Ngai. Presence ya Ngai nĩ yagaga tondũ no ũkorwo ũtakuĩte itu rĩa Ngai. Na nĩrĩkuagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna authority. Ti andũ othe makuaga. Ngai ndetaga anabii erĩ kĩgongona-inĩ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai ndetaga anabii erĩ kĩgongona-inĩ kĩmwe. Na nĩkĩona kwĩna macindano. Tondũ ũngĩkorwo wĩ Rũya na mũtumia waku nĩ Rũya, nĩ gũkorwo na macindano. Section 2A 222C yugĩte ndagwĩkĩrĩra irio karĩa kanina. Section 2B 4440 9.9 gatiba yugaga to nginya ngarĩa. Rĩu ngarari icio ikoragwo ciĩkuo. Mwathani arogocwo. Ona arimũ arĩa mahikĩtie arimũ no harĩa matakoragwo na blackboard mũciĩ nĩ mangĩcindanaga mathabu. Ngai witũ arotũteithia. Thabatũ, maathani, maguta ma Ngai. Amen. Ngai amũrathime. Ngai amwĩke wega. Tũraririe ndĩrakwĩra itu rĩtongoragia mũndũ ũtĩĩte thabatũ ya Ngai, mũndũ ũtĩĩte maathani ma Ngai, na mũndũ ũtĩĩte maguta ma Ngai. Mwathani arogocwo. Itu nĩrĩhingũkaga, nĩrĩtongoragia, rĩharũrũkaga ũguo. Nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda kwaria ũhoro wakĩo tũtanoima thĩinĩ wa itu na tũtanoima thĩinĩ wa ciũmbe ici i muoyo ici ironeka thĩinĩ wa itu, nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa itu wega. Nĩ harĩ andũ twaririe nao mũno marĩ bũrũri wa Amerika, gakurubu makĩenda kũmenya ũhoro ũcio mũno. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twakorirwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na hĩndĩ ĩyo Ngai witũ akĩndeithia. Ũira wa mandikũmũhitha ngwari ũrĩa kũrĩ, ndiarĩire donati, nĩ ndagimagimarĩte na ndianyuire iria. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndanyuire iria githĩ ndiamwĩrire na ngĩmwĩra mũndeithie kuga ihoya rĩa toba. Rĩrĩa ndarĩire donati githĩ ndiamwĩrire. Kaĩ ũreciria mũndũ agĩtũraga o wana-inĩ? Kaĩ ũreciria mũndũ atũraga o ũrimũ-inĩ? O andũ aya ndarĩaga donati ndĩ thĩinĩ wao rĩ, o andũ aya ndanyuaga iria ndĩ thĩinĩ wao rĩ,
na ngacoka kumera mũroikario nĩ Jehova romumenyerera rĩ, na ngacoka ngamera mathangania na nganja na thia na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩhunjio kĩrĩa ndahunjagia section-inĩ ya mahoya. Tutikagĩe na mathangania na tutikagĩe na nganja, na ũrĩa ũroiga mathangania na nganja rĩ, ekwa donati mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Na ndanakwĩra na ngakwĩra atĩrĩrĩ, gakioski kau gokire gakĩiywo nĩ rori ũtukũ. Mwene okaga kũhingũra ira agĩkora gũtirĩ kiosk, agethaga nginya kũndũ tangĩciria. Bwana asifiwe. Kairwo nĩ rori ũtukũ, andũ tio gakuirwo gũtwo nĩ tũrĩa twarĩ twa Coca-Cola twaigagĩrĩrwo mahiga, gagĩũka gakĩoywo ũtukũ wega na indo ciako, gagĩthio nako. Thĩinĩ wa itu rĩrĩ nĩ harĩ kĩndũ ndĩrenda wambe wone. Nĩ ciũmbe inya iria i muoyo ciĩ thĩinĩ wa itu, na itu rĩroneka naũ. Bwana asifiwe sana. Itu rĩroneka naũ. Itu rĩrĩ rĩha. Bwana asifiwe sana. No ũrona thĩinĩ wa itu rĩu rĩna kĩndũ, githĩ nduona itu kĩrĩa rĩkuaga? Nĩ wataũkwo nĩ itu kĩrĩa rĩkuaga. Itu rĩtikuaga gĩko, na itu rĩtikuaga ngoro nditũ. Bwana asifiwe sana. Itu rĩtikuaga ngoro nditũ. Itu rĩtikuaga ngoro ĩ maheni kana rũrĩmĩ rwa maheni. Ciũmbe ici inya i muoyo nĩcio ciĩ thĩinĩ wa itu, na nĩho mũndũ ũyũ araheo cioneki cia Ngai. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo kũguũrĩrio, ndaiga kũguũrĩrio kamenya nĩ Johana. Ciũmbe inya iria i muoyo ndacionire thĩinĩ wa itu rĩrĩa itheru. Mwathani arogocwo. Ũyũ araheo ũhoro na njĩra ĩngĩ nditũ mũno, na no njĩra hũthũ ĩhũthĩtio nĩ Roho wa Ngai. Riri wa itu rĩrĩ na hinya wa itu rĩrĩ nĩ rĩkotete gũkua ciũmbe ici inya iria irĩ muoyo ciĩna mũhianĩre wa mũndũ. Na ndakwa ndũkae kũhĩtithania ciũmbe ici inya i muoyo ciĩna mothiũ mana. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mothiũ 16 maroneka, na athuri arĩa 24 ndũkae kũhĩtithania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo thĩinĩ wa itu nĩ rĩkuĩte kĩndũ kĩngĩ, riri wa Ngai. Nĩ rĩkuaga ũhotani wa Ngai, nĩ rĩkuaga hinya wa Ngai. Na harĩ ũndũ ũmwe ũtoĩ wa itu, rĩtionaga irima, rĩtionaga ithukĩ, na barabara ĩrĩa itu rĩrakũgereria ona ĩngĩkorwo ĩ nyinamanu, ona ĩngĩkorwo ĩna marima, ona ĩngĩkorwo ĩigĩtwo ithukĩ, itu rĩthiaga nyue tondũ itu nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩngwĩciragia ũhoro wa arũme atatũ arĩa mambatire me muoyo, no mũno twaragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Enoch. Na no kũmenya Enoch nĩ ndagũthomeire ngĩkwĩra nĩ generation ya kaigana harĩ kuma Adam. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wa generation ya Adam, Enoch, na mũndũ gwĩtwo Elijah. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wetagwo Melkisedek, onake arĩ mũthamaki, arĩ mũthĩnjĩri Ngai, na nĩtwathomirie ũhoro wake Sunday, korwo no ũririkane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ Sunday. Bwana asifiwe sana. No oronake ndamenyekaga, ndataũkĩkaga, ona agĩthiĩ ndamenyekire, ona agĩũka ndamenyekire. Itu nĩ rĩhithaga ũtugi wa Ngai. Ariũ na ithe witũ, itu nĩ iritũ, tondũ nĩ rĩoyaga mũndũ rĩkamũtwara na ndanoge. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo, aingĩ aitũ nĩ maĩ tũrahũra na ndĩrĩ ũmwe, ndikwenda gwĩtua mwega, no nĩ ngũtĩĩa Ngai ũyũ ũrahotithia kwaria kiugo gĩkĩ. Nĩ gĩkũngarũra onawe gĩkũgarũre, nĩ gĩkũndeithia onawe gĩgũteithie. Mwathani arogocwo.
nikio mundu uyu onire ningi ona ningi kuu thiini wario gukiumira mihianire ya ciumbe inya iria imuoyo naguo uria cionagwo ihana niu muhianire wacio ciothe watarie ta wa mundu ningi nyamu o yothe yacio ikagia na mothiu mana na mathagu mana. Tareke tuthome laini ya 7 na ya 8 tobe tukinyie hau nigetha tobe turanie ciuria na twirane. Bwana asifiwe sana. Laini ya 6 ikoiga atiriri ningi nyamu o yothe yacio ikagia na mothiu mana na mathagu mana. Twanyita hau namo maguru macio mehandite marungarite ki. Uguo ni kuga atiriri maguru macio matire na joint na haho thikiririe muno. Bwana asifiwe sana. Marungarite ki namo makinya ma maguru macio matariita mahungu magacau na makengaga ta gicango githuitwo muno. Mwathani arogocwo. Ndakwa tuthome nginya laini ya 8. Ningi ngurue ya mathagu macio ciari na moko ta ma mundu ma miena yacio yothe ena. Ningi mothiu macio ona mathagu macio ciothe inya matarie o ketobe twikire hau tondu ni tuguthoma uhoro wa mathagu ta ma ndihu na hau niho tugutaukwo ni uhoro wa igogo iria ciana huthika. Mwathani arogocwo muno. Ndiu kana nginyanagia hau ni turatwarana. Toria kiuria hau uroria. Ndiu kana nginyanagia na hau ni turanyitanira ari na rithe witu na ndirakwiriria atiriri nigetha tuhuthanirie rugendo ri ndirenda turie ciuria tu to ni kuingira turaingira tu introduction ni ibuku ria Ezekieli ni chapter 1 na rigi chapter 2 na chapter 3. Hau no ho tugukorwo rigi na ciuria riu guku kungi ni ugukorwo warithika ni ugukorwo wemukirwo ni iguru kana wahingukirwo ni iguru ni ugukorwo wataukwo ni uhoro waitu ni ugukorwo wataukwo ni ciumbe inya iria imuoyo ciena mothiu mana na mathagu mana na moko ta ma mundu ni ugukorwo wagia na that imagination yoria kindu kiu kihana na uria gitarie na ni ugukorwo wataukwo atiriri nyamu ici Ezekieli acionire ku mandiko maruga ni thiini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ri nikio ndirahingura ciuria nigetha uhote gukorwo ukimenya no gitaukwo no hote gukorwo ukimenya kuria turorete. Ni twathomire kuguuririo reke huthire kiugo giki no tikiega tari itheru kana tari ithako ona tiganiro ho wa Ngai gutuharurukira ona tigani gutiiwo ni iguru rieru na hinya wa Ngai ugakorwo ri hamwe na ithui ni tungiabacanire no Ngai ni atuteithirie muno na Ngai ni atuteithĩtie muno. Roho wake mutheru akingirira roho wa Ngai agikenio ni ithui na agituthomithia maundu maria me thiini muno thiini wa ibuku ria kuguuririo. Uguo ibuku ri tutikurikua ta uria twakuire ria kuguuririo riri ni tugukorwo na utofauti tondu ni uku understand maundu maingi muno. Nikio ndirenda urie ciuria to tugikinya chapter 4 ari na rithe witu ri ni kuri na maundu mangi maria meguka tondu ni tukwambiriria ta turerwo uhoro wa miako tondu hwerirwo wioere iturubari muru wa Ngai muru wa mundu wioere. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku uguo ni rigucenjia na ni rikuigarura kaundu no uritie ciuria tondu haha ni haritu muno na ukaigwa ni waiganira. Tukiingira chapter 2 ugukorwo wi mundu mugi tukiingira chapter 3 ugukorwo wetereirio undu ucio ungi. Uguo ndirahingura ciuria ni tondu wa guteanga mahinda kana ati gugituike ni njui gucokia ciuria muno kana hihi atia nigetha ugie na base njega. Ni base turetha ni foundation turetha andu aria makaga ni moi muthingi ungienjwo wega no korogwo wega no ambatagia ngoroba nyingi na iguru na riu twi nawe na tutikire kundu turathie ari na rithe witu kana mwina ihenya kana muima kirathi muguthiaga ku. Bwana asifiwe sana. Na kirathi gitu ri ni kiega ni kuri amwe mara benefit tondu mari utuku ni kuri amwe mara benefit tondu me wira muthenya maundu njiro iria Ngai agerete. Hallelujah. Uguo nikio ndirenda ciuria riu nginyanagia na hau ri
nĩ ndĩrenda tũcoke na thutha hanini twĩcirie ũhoro wa ũtheri ũrĩa warĩte nja ya itu. Bwana asifiwe sana. Nigetha rĩrĩ tũtaũkwo nĩ maũndũ mana marĩa Ngai witũ angĩtũtongoria namo. Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya itu. Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya ũtheri. Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya Roho Mũtheru, na wandĩke handũ, na Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya kiugo gĩake. Ndoiga maũndũ mana, na reke ngũcokerere tondũ nĩ ũhoro wĩ haha. Ngai witũ nĩ egũtũtongoria na njĩra ya itu. Ugai ameni. Na njĩra ĩrĩkũ ingĩ ndagweta? Nĩ njĩra ĩrĩkũ ingĩ ndagweta? Na nĩ tũrĩkaga kĩgerio. Ngai nĩ egũtũtongoria na njĩra ya itu. Ta he njĩra icio ingĩ ithatũ ndagweta. Na mũgwetange. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũkorwo tũkĩnyitana, na nigetha tũkorwo tũgĩtwarana, no nginya ũkorwo ũkĩmenya maũndũ mana mamwe ma marĩa megũtũtongoria ũhoro-inĩ ũyũ. Nĩ mwacokia wega. Ngai nĩ egũtũtongoria na ũhoro wa itu. Ngai nĩ egũtũtongoria na njĩra ya Roho Mũtheru. Ngai nĩ egũtũtongoria na njĩra ya ũtheri. Na Ngai nĩ egũtũtongoria na njĩra ya kiugo gĩake, na ndũkariganĩrwo na maũndũ macio mana. Bwana asifiwe sana. Ndũkariganĩrwo na maũndũ macio mana. Na maũndũ maya mana rĩ, rekei tũmĩte mĩthĩgi ĩna ya gwĩtirimia. Tondũ mĩthĩgi ĩno ĩna ya gwĩtirimia nĩyo Ngai ekũhũthĩra ihinda rĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekũgeria kũninĩrwo wĩra-inĩ ũyũ no matingĩthira. Nĩ kũrĩ andũ mekũgeria gũthengio no matingĩthenga. Nĩ kũrĩ andũ mekũgeria gũtegwo ũguo no gũtingĩtuĩka ũguo. Nĩ kũrĩ wĩra ũkũgeria gũkunĩkwo, wĩra wa Ngai no ndũngĩkunĩkĩka nginya nĩ athamaki arĩa marĩ kuo thĩ yothe. Tondũ nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ itu. Nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ ũtheri wa Ngai ũyũ wĩ nja ya itu. Na nĩ ihinda rĩa gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru, itu, kiugo na ũtheri. Ũciandĩke handũ. Ndũkananjũrie rũciũ kanitha-inĩ. Ona nĩguo mekaga, ndoka kũmenya atĩrĩrĩ, he handũ itanaigua. Nĩkĩo ndarĩha tigiti, ndoima Kamae, ndoka. Ngũria atĩ roigire nĩ ũtheri na kĩ ũtheri tũkũtua mũtirima na kĩo kiugo tũgĩtue kĩ mũkwanjũ. Andũ ũrĩa manyonagia. Ũgagĩcokia ihoreru. Ũkamwĩra ĩhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũgĩthoma kiugo gĩkĩ rĩ, usiweke sura ya kazi. Bwana asifiwe sana. Na ndũgekĩre ngoro nditũ. Tondũ nĩ kiugo tũragĩthoma rĩrĩa tũthurĩtwo na twamũrĩtwo na tũkaheo maguta ma gĩkeno. Ũguo tũrathoma kiugo kĩa Ngai witũ tũrĩ akenu. Tutirathoma kiugo kĩa Ngai witũ tũtũkũyanĩte. Tutirathoma kiugo kĩa Ngai witũ tũrakarĩte. Nĩ ũngĩgeria kũndakaria ndingĩrakara. Rĩu ũgũkorwo wĩ thĩna waku. Niĩ ndiũĩ marakara makwa mathire kũ. Na nĩ thengio Ngai. Ona ũngĩnjĩka atĩa. Kũrakara nĩ second. Gacoka ngaririkana gĩthire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩ maguta-inĩ ma gĩkeno. Na gĩtũmi kĩa Ngai atũhe maguta ma gĩkeno nĩkĩ? Thĩinĩ wa Isaia. Nĩ Isaia cigana 61 verse 3. Nĩkĩ gĩatũmire? Tondũ wĩra ũrĩa ũroka nĩ mũritũ. Na wĩna maguta ma gĩkeno rĩ, nĩ ũkoragwo na ngoro njariĩ ya kũ-accommodate maũndũ maingĩ, ya gũkua maũndũ maingĩ. Na nĩ marĩ ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai tondũ nĩ anointing. Nĩ mwĩto wa Ngai. Maguta ma gĩkeno matirakaraga. Na maguta ma gĩkeno nĩ mataũkagwo. Nĩ mathaa na mahinda. Nĩ mataũkagwo. Ũguo rĩ, ihinda rĩrĩ reke tũthome kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tũkenete. Ona twacinũranĩrio ũgatheka. Ona wĩra ũrĩa ũkwĩrwo ũgatheka. Ũkera Ngai nĩ thengio. Tondũ wa maguta marĩa ũhete ma gĩkeno.
tondu wa ngoro nditu iria unjehereirie, tondu wa thayo uria uhete. Mwathani Ngai witu arogocwo. Take tucoke na thutha hanini muno. Tucoke raini ya gatatu na tuthome raini ya kana. Ithiro nona nyo ni mwehereirio marakara. Raini ya gatatu iroiga atiriri, na ndugathethuke na ndukamake tondu andu aya ni moi ni tuthomaga tugathie mbere tugacoka thutha, ni tondu wa gukindira na kunyita. Tariu githomo kiria giothe turathomire ira ni kuri mundu ndariirio ria wothe turathomire ndera Ngai ni thengio, tondu ni aranyita no kaigwa mundu ucio araria ena gikeno kia Ngai na yuritwo ni maguta ma gikeno na thayo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na thayo ndurutagwo kwi mundu ni Ngai uheanaga. Muthenya oro ucio ri thiini wa Ezekiel chapter 1 verse 3, muthenya oro ucio ri ndumiriri ya Jehova igikinyirira Ezekieli uria muthinjiri Ngai, unyite muno, muru wa Buzi, kou bururi wa Akalidei, gukuhi na rui lulwa Kebari. Na ni kuri mundu njuririe horo wa guoko kwa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ati na guoko kwa Jehova gukigia hamwe nake. Guoko kwa Jehova tathikiriria oigwe kunyitaga mundu wiruo-ini. Andika handu ni kunyitaga mundu wi thina-ini. Na guoko kwa Jehova guku, na no guthoma maandiko thiini wa ibuku ria Isaia, ti kuonju kuhonokanagia nginya mageranio kigeranio-ini. Rito kuga kigeranio kana kuhonokanagia nginya kigeranio-ini. Guoko kuore uri hinya. Niki giatuma mundu uyu wa Ngai one guoko kwa Jehova kuri iguru riake. Bwana asifiwe sana. Niki giatuma mundu uyu wa Ngai guoko guku gukorwo kuri iguru riake, tondu ni gutigithukanagia mundu na ruo. Ni Isaia 59 wa njiro itu. Ni gutigithukanagia mundu na mathina. Na waigua guoko kwa Jehova gukirwo kwi hinya ti kuonju, ni kuhonokanagia magerio-ini, ni gukuhonokia andu aingi haha woro-ini, tondu ni gugutamburuka iguru ritu, gututigithukanie na mathina maria twinamo, gututigithukanie na maruo maria twinamo. Nikio kiugo giki kiagwetwo na kuo guoko kwa Jehova gukigia iguru riake. Na kwagia iguru riake ni kuga atia mundu uyu akigerera ruo-ini, guoko kwa Jehova gwi iguru riake gukamuthengia. Ezekieli theka haha, gerera haha. Mwathani arogocwo. Guoko kwa Jehova kuratarwo kuri iguru ria mundu uyu wa Ngai, tondu umenye mekuria wa ndaho-ini, mekuria irinduro-ini, mekuria marinduritwo, ni atukanite na andu aya matahitwo. Na ni twerirwo ni mwaka wa gatano, mweri wa gatano, mweri 5, iria mundu gwitwo Jehoiakini akorirwo athamakite. Na keru-ini karia ga Kebari akiona iguru riemuka. No na iguru riemuka uririkane kwi maundu maria turagwetireira, iguru ria kwemuka na iguru ria kuhinguka. Na tondu tutire force kwaria ri tutihitithanagia, tondu roho ria tutongoragia ni roho wa ma, na tuti contradictaga, tondu roho wa Ngai ndari maheni, roho wa Ngai ni mutheru. Mwathani arogocwo. Guoko na kuo kwagia iguru riake niki, tondu ni gukumuhonokia cioho-ini ici, ni gukumuruta moko-ini ma muthamaki Jehoiakini, ni gukumuruta kundu gutatu, migwate-ini no andu magwatitwo, tondu guoko guku kuonekaga riria mundu ena thina, guoko guku kuonekaga riria mundu ena ruo,
na nĩ mũndũ wa Ngai. Guoko gũkũ kuonekaga rĩrĩa mũndũ emenya marĩko-inĩ, guoko gũkũ gũgakũhonokia. Ũguo guoko kwa Jehova gũtiũkaga nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, gũkaga nĩ tondũ wa gũkũrũĩrĩra mbara, nĩ tondũ wa gũkũhonokia, na nĩ tondũ wa gũgũthara. Na kukonekana atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ Jehova Ngai arĩ hamwe nake. He hĩndĩ ndĩrakirĩte ngeciria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩagiragia Firaũni ecirie age gwĩciria kũraga Musa? Amen. Korwo nĩrĩ athamaki mangĩũraga Musa, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩtara kũgiana kũrĩa Musa magianire na mũndũ gwĩtwo Firaũni, korwo nĩ ihinda rĩrĩa angĩrĩ kaburi. Hallelujah. Na ũmenye ihinda rĩrĩ ndũngĩona mũndũ wa gũtetera, tondũ andũ mendaga kwĩganithia kũrĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Mwaka wa 30 nĩ kuga Ezekieli arĩ na his 30 years. Ũguo no ũguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Guoko gũkũ kwa Jehova nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na angĩgerera ruo-inĩ rĩ, nĩ gũkũmũhonokia. Mũndũ ũyũ na angĩgerera nditi-inĩ rĩ, Ngai witũ nĩ ekũmũtigithũkania nacio. Mũndũ ũyũ na angĩgerera ruo-inĩ rĩ, Jehova nĩ ekũmũthara. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Narĩ mũthĩnjĩri Ngai, naretwo mũrũ wa mbuzi, narĩ kũu bũrũri wa Kalidei, gũkuhĩ na karũĩ kau ga Kebari. Guoko nĩkuo nĩho kwamũkorire. Na rĩkorwo guoko gũkũ gwatũkinyĩrĩra, gũtũhonokie maũndũ-inĩ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Na rĩkorwo guoko gũkũ gwatũnyita, gũtũtigithũkanie na mbara icio iria tũrĩ thĩinĩ wacio. Tondũ mbara ingĩ andũ makona cio nĩ ciũrimũ. Mbara ingĩ ikoragwo ho nĩcio kĩĩgu. Na maandĩko moigaga guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju, nĩ kũhonokanagia. Bwana asifiwe sana. Ũguo angĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai, guoko gũkũ nĩ gũkũhonokie. Guoko gũkũ nĩ gũkũhonokie. Mwathani arogocwo. Harĩ handũ hangĩ ndĩrenda gũkindĩra, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũraini wa 9. Hallelujah. Na rĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini, na ruo rũkĩrehe itu. Rũhuho rũu rwarehe kĩ? Nĩ indo irĩkũ ici rĩu iraruta wĩra haha Mwathani? Rũhuho nĩ rwau, nĩ rwa Jehova Ngai. Cioka ikuanĩte, rũhuho rũgĩrehe itu. Nĩkĩ kĩnene gwĩ kĩngĩ? Itu nĩ kĩndũ gĩa kũrehwo nĩ rũhuho? Tamba wone kĩama kĩa Ngai. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini, na ruo rũkĩrehe itu. Inene mũno rĩiyũrĩte mwaki. Naguo mwaki ta ũũkĩ wa ngoma. Naguo mwaki ũtunĩhĩte, ũkomie thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma ũkarigicĩria itu na mĩena yothe. Nĩ ndona nĩ ndarũga nĩkĩo ndacokera hau.
Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ na inyuĩ mũrĩ arutani na Ngai amũteithie mũno na ndũkae gũkua ngoro. Metha yaku nĩ njare, platform yaku nĩ njare, ũthomithie andũ kiugo kĩa Ngai na nĩ gĩkeno kũrĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũririkanage ona tũmaitho tũmĩaka no tũreka atĩ. Na rĩrĩ ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte mwena tũtũtũramu twakwa na nĩ tũrathiĩ ũguo rĩngĩ tũkaga kũhonoka na mũtiĩrĩgĩte kũrehe karamu. Na rĩrĩ ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho, ndĩracokera ũguo nĩgetha ũnyite. Ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini. Bwana asifiwe sana. Naruo rũkĩrehe itu. Ũguo rĩ, itu rĩakuĩtwo nĩkĩ? Nĩ rũhuho. Itu inene mũno rĩiyũrĩte mwaki. Naguo mwaki ũcio nĩ kũrĩrĩmbũka warĩrĩmbũkaga, na ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma. Naguo ũtheri ũcio umĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Ũguo mwaki ũyũ rĩ, ti mwaki wa ũru. Kanjĩrai tũrĩkũranaga atĩa mwaki wa wega na mwaki wa ũru. Tondũ kwĩ mwaki wa ũru ta ũrĩa warekereirio Sodom na Gomora. Amen. Mwaki na ũbiriti ũkĩrekio kũu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ mwaki ũngĩ wonekanire mĩtwe-inĩ ya atũmwo. Na tondũ andũ acio matiĩonaga ona hanini. Ũrĩa wĩ thutha wakwa nĩwe wonaga igũrũ rĩakwa rĩna mwaki, mũtwe wakwa wĩna mwaki. Roho mũtheru wa Ngai agĩũka atariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Ũguo ũcio nĩ mwaki ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwaki ũngĩ ngũkũririkania. Waririo na ũgĩtio nĩ ndungata ya Ngai Elijah. Na mwaki ũyũ wetĩtio rĩ, warĩ wa mbara. Tondũ kwarĩ na macindano ma ngai cia Baali na Ngai wa Elijah. No Elijah nĩ endaga kũmonia Ngai wake nĩ Ngai. Mwaki ũcio Elijah etirie rĩ, woimire igũrũ. Ti gwakia akirie mwaki, woimire igũrũ ũgĩũka ũgĩcina kĩgongona. Ũcio nĩ mwaki ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo mwaki nĩ kĩrũgamagĩrĩra maũndũ merĩ. Nĩ kĩrutanaga na ũrutani maita merĩ. Na kiugo mwaki, wona mwaki ndũkahiũhe gũtaũra kiugo kĩu. Thoma wega scripture ũrĩa tariĩ na ũrĩa ĩhana, nĩgetha ũtaũkwo nĩ mwaki ũrĩkũ wokire. Mwaki ũyũ naguo woka rĩ, woka ũrigicĩirie itu, na itu rĩrĩ rĩrigicĩirio. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũyũ nĩ wekĩra ũtheri, na itu rĩrĩ rĩgũtindĩkĩtwo nĩ rũhuho. Ũguo haha hena maũndũ very interesting. Tondũ mwaki ũyũ gũtindĩkĩtwo, mwaki ũyũ itu rĩrĩ rĩgũtindĩkĩtwo nĩ rũhuho, no itu rĩrĩ nĩ rĩrigicĩirio nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩa mũrũ wa ithe witũ emũrĩirwo igũrũ ona. Atarĩrio ũrĩa kũhana na atarĩrio ũrĩa gũtariĩ, na akorwo ekĩoneki-inĩ. Bwana asifiwe sana.
Tariu nĩ tũhoyaga tũkoiga atĩrĩrĩ, ndakũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ya Gatũrũme. Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩra? Nĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo mbere ya kĩrĩa kĩngĩ? Ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndakũrigicĩria na thakame ya Gatũrũme, thakame theru ya Gatũrũme, ndakũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndakũrigicĩria na thakame theru ya Gatũrũme. Nĩkĩ kĩagĩrĩirwo kwambĩrĩra? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũkũmenya nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩra tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, maya nĩ maũndũ maritũ mũno marĩa ambĩrĩrio namo. Maya nĩ maũndũ maritũ mũno marĩa hingũrĩrwo igũrũ nonio, marĩa arona na maitho make. Nĩ ũrutani ũrĩkũ arenda kũrutwo nĩ igũrũ rĩrĩ? Nĩ ũrutani ũrĩkũ arenda kũrutwo nĩ cioneki ici cia Ngai? Nĩ ũrutani ũrĩkũ arenda kũrutwo nĩ iroto ici kana cioneki ici cia Ngai? Nĩ atĩ arenda kwĩrwo? Nĩ njũĩte ingĩ marĩ meciria ũguo, nĩkĩ kĩagĩrĩirwo kwambĩrĩra na nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũcoka, no nĩ tũgũkĩmenya. Bwana asifiwe sana. Ambĩrĩrio na ũhoro mũritũ wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ na wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Na ũngĩrora nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa akũrigĩrĩria, nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wa arĩa akũrigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Hakuhĩ mũno, hakuhĩ mũno. Trokia itu nĩ ndĩrenda kũmenya nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩra. Ndakũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, ndakũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ciũmbe ici inya i muoyo rĩ, ciracembũraici kĩ? Ironania kĩ? Ũngĩkaigua thĩinĩ wa mabuku-inĩ maya ma nabii, na no nabii anyinyi mũno maragia ũhoro wa ciũmbe ici inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 cikoragwo ikĩonania ũthamaki wa Ngai, cikoragwo ikĩonania riri wa Ngai, tondũ kũrĩa cikaraga nĩ kũrĩa Ngai witũ akoragwo. Ũguo ciũmbe ici inya i muoyo araciona ekarũi-inĩ gake Baali, no nĩ areherwo igũrũ nĩ rĩacukio thĩ. Haha nĩho tofauti ĩrokĩra. Johana nake nĩ kuoywo woirwo, ti igũrũ rĩa harũrũkirio Johana akĩrĩona, nĩ kuoywo oirwo agĩtwarwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na angĩkorwo nĩ wanyita hau uge amen. Ndiagĩkorwo ndagĩcokia. Cirũgamagĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũngĩigua handũ ciũmbe inya i muoyo, ũkamenya ũcio nĩ ũthamaki wa Ngai. Reke thikĩrĩrie ũrĩa kiugo kĩroiga. Ingĩigua handũ athuri arĩa 24 acio, nĩ ũthamaki wa igũrũ, to mationekaga gũkũ thĩ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ handateng'era ariũ na ithe witũ tũthi kahora andũ a Ngai. Ndoiga Ezekieli rĩ, ũthamaki wa igũrũ rĩ nĩguo warehirwo harĩa rĩ, akĩonio maũndũ egũkũ mũhuro wa riũa igũrũ rĩemũkĩte, no nake mũrũ wa ithe witũ Johana nĩ kuoywo oirwo agĩtwarwo igũrũ kwa Ngai witũ, akĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga.
ciũmbe ici inya muoyo rĩ Johana acionaga kũ? Athuri a 28 rĩ Johana amonaga kũ? Ezekieli aramoneha ũratarĩrio nginya harĩa arĩ karũĩ-inĩ ga Kebari. Bwana asifiwe sana. No kerwo nĩ hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩkũ? Ndiũĩ kana hau nĩ wanyita itanathama hau. Na nĩ wega harĩ ũtananyita ũkoiga mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ twerana atĩrĩrĩ chapter 1 nigetha tukindĩrĩke wega tuhote kwambatia nyũmba itũ ngoroba no nginya ũrie ciũria. Chapter 2 taguo na chapter 3 nĩ ngwĩtĩkĩria atĩ hau Rusekabu ũroiga atĩ hau athuri 24 na ukwenda kũria atĩ mwarĩ wa ithe witũ na twarie nĩ ũgũka njatha-inĩ ndũrĩ ũroka nĩ ngũgũthitanga kwĩyani we ngũgũthitanga kwĩyani haya nĩ ũyũ ũrĩa gwĩkĩraga iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũĩ-inĩ rwa Kebari karũĩ-inĩ ga Kebari hakuhĩ na rũĩ rwa Kebari na nĩho igũrũ rĩa mũka. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũtugi ũrĩa warĩ na Ezekieli tiguo ũtugi ũrĩa warĩ na mũrũ wa ithe witũ Johana. No menye Johana arĩ mũthure gatagatĩ-inĩ ka arĩa 12 na arĩ mũrata wa ũrĩa woimire igũrũ. Ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya wa ũrĩa woimire igũrũ agĩũka gũkũ thĩ agĩkua ta mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra waigua handũ ciũmbe inya iria muoyo ukamenya kũraringithanio no thamaki wa igũrũ na waigua athuri 24 harĩ anabii aya a Ngai ukamenya kũraringithanio no thamaki wa igũrũ ukenda gũthikĩrĩria wega na ukanyita. Bwana asifiwe sana. Utugi wa Ezekieli arĩirie andũ maũndũ marĩa arona mũhuro wa riũa. Utugi wa mũndũ gwĩtwo Johana uririkana nginya nĩ atũmĩtwo kana nĩ atetwo kana nĩ aikĩtio gĩthima-inĩ kĩa Patimu na arĩ mũrata wao wa Mwathani. Mũrata waku rĩ nĩho ũtangĩmũingĩria. Mũrata waku nĩho ũtangĩmũtonyia. Nyonaga rĩrĩa andũ maragĩka housewarming ona kana nĩ ya gũkombora nĩ ũingĩragia andũ kũndũ guothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga ũkamuonia kũndũ guothe tondũ nĩ mũrataguo. Mwaki ũrũgamagĩra maũndũ merĩ. Mwaki nĩ ũng'ũragia ũkanina biũ na mwaki nĩ ũtongoragia. Mwaki nĩ ũng'ũragia ũkanina biũ na nĩ ũtongoragia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũninaga mwaki. Na mwaki nĩ ũtongoragia. Tarora Moses wone kĩhinga gĩkĩhĩa. The burning bush. Bwana asifiwe sana. Onire agĩtongorio nĩ mwaki ũkĩmũgucĩrĩria. Akiona mwaki kĩhinga kĩrahĩa na nĩ ũĩ mwaki ũcio ndwarĩ mwaki wa kawaida. Warĩ mwaki wa Roho Mũtheru ũkĩgucĩrĩria Moses. Na akinya mwaki-inĩ ũcio rĩ akĩigua mũgambo. Mwaki nĩ waragia. Ona wĩ maũndũ matatũ. Mwaki nĩ waragia. Mwaki nĩ waragia.
thiomiria cia harurukirio muthenya wa Pentecost thiini wa atumwo 2 uthome atumwo 2 ti atumwo 2 atumwo 2 mwaki uria wagire thiini wa atumwo iguru ria atumwo niguo waririe no gikiria tunua turia twari ho na ni moyo ndungi ni muito ehereirio mwaki uroneka na mwaki urakana ni tondu wa mawaganu maitu ndika ni mumenyaga ona umuthi uyu roho mutheru wa Ngai ni mwaki na no arekererio ta mwaki. Bwana asifiwe sana. No ni tondu wa mawaganu maitu ni tondu wa mehia maitu mwaki uturite thi kuma hinde ya Musa kihinga gikihia ni mwaki Ezekiel makionio ni mwaki uthirurukiirie itu mwathani arogoco. Bwana asifiwe sana. No ni tondu wa mehia na mawaganu maitu mwaki ndurekagiririo uroneka na tikurekererio tangirekererio. Bwana asifiwe sana. Ni ndigũkũhenia ngwĩre atĩ nĩ ndĩrona mwaki na nĩguo ndungatĩte mĩaka mĩingĩ ona korwo tari ndarota na mwaki no ndanatungatwo na mwaki ndĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwaki nĩ ũrĩ hinya waguo. Rĩu itanoima hau ariũ na ithe witũ rĩ nĩ mwanyita kaundu he mundu wanyita undu tondu haha no ho ngumwitikiria murie ciuria Ezekiel 1, 2, 3 tukiingira chapter 4 ri ni ugukorwo riu wohiga ni ugukorwo hota kumenya itagwo modeling no nducio ni muthaka muno na ngwiciria ni uranyita tukiaraniria uguo ni uranyita tukiaraniria uguo tondu ngwendaga kuingira raini ya kenda. Mwathani arogocwo. Ako ni muiganira mutikiuge ameni na ako ni wanyita tukiuge ameni nene tondu ndagitariria na maundu macio mothe ndiratariria ona itegutinda ngiingira thiini wa Biblia ni umoi. Bwana asifiwe sana. Ni umoi. Ugu ni ndagweta hana ukanyita ni hana. Ndagweta hana ukanyita ni hana. Ndoiga hana ukanyita ni ibuku rina. Bwana asifiwe sana. Ugu ni wataũkwo ni uhoro wa mwaki uthiũrũrũkĩirie itu. No twaheo ringi mwaki wa Gideoni wacinire igongona riake na he mundu uranjuragia atiri wetwo horo cio ndaririkana wa Gideoni anjurie muhunjia ati kwi mundu warutire igongona ria thubu itananyita uria aranjuria ri ndambite guteraini uwingiririe nduge thubu ndehe kigongona-inĩ nĩ igongona hakiri mundu warutite thubu no ni itekũnyita ri tondu muheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa marĩ ndianyitanithĩtie raini tuikarĩte thĩ wabici gwakwa mũndũ akĩnjũria ũndũ ndiakoretwo ngĩnyitithania raini. He mundu warutite thubu igongona roho wa Ngai akĩndeithia naruo muno ũhoro wa Gideoni ngĩmwĩra thubu ũcio wa Gideoni rĩ warĩ wa ũrutani ũngĩ. Mwaki wa roho mutheru nĩ ũrĩkũ? Mũtigicokerie Beatrice Wangũi. Mwaki wa roho mutheru rĩ wetwo mwaki wa roho mutheru nĩkĩ na wonekana hĩndĩ ĩrĩkũ? Mwaki wa roho mutheru wonekanire hĩndĩ ĩrĩkũ?
Uyu uretwo mwaki uratongoria itu. Mwaki wa Musa nĩ kĩhinga kĩrahĩa. Mwaki wa Gideoni kũrĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Mwaki wa Elijah kũrĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Ũguo Ngai witũ na mwaki wa Sodom na Gomora kũrĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Bwana asifiwe sana. Ati ciũmbe ici inya Ellen Wambui woria ati ciũmbe ici inya cirĩ muoyo thĩinĩ wa Ezekieli cirĩ na 4 wings, but in Revelation ciũmbe icio cirĩ na 6 wings. Are they the same? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime mũno Wambui. Namba 6 nĩ yaku. Namba 6 nĩ namba ya bara na mũcukani. Ndiretwo gũthoma ũhoro wa numbers tondũ ngwĩciria haha nĩ tũgũthoma ũhoro wa prophetic numbers. Nĩ tũgũtaũkwo ũhoro wa ciũmbe icio ciĩna mathagu mana na ici ciĩna mathagu 6. Ona icio ciĩna mathagu 4 rĩ, ũmenye citiarĩ na mothiũ 4 kana 2. Wathoma Revelation wega nĩ ũkũigua. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkũmenya gĩtũmi kĩa wings 4 na wings 6. Tondũ Ezekieli okĩte hĩndĩ ĩrĩkũ? Uririkane Ezekieli twĩ thĩinĩ wa Old Testament. Tutikarie hapo juu kuna swali gani ingine? Tutikarie turiganĩrwo ũthĩnjĩri wake nĩguo ũkĩte kũhingwo chapter. Ũguo nĩ gũthagathaga arathagathaga makinya marĩa Johana wa kũguũrĩria gũkinya na maũndũ marĩa kuona igũrũ. Na nĩ haritũ haha, no Ngai agũteithirie na agũtaũrĩre, na Ngai agũteithie mũno na agũtaũrĩre. Na Ezekieli rĩ, tareke tũmũringithanie na mũndũ ũgwĩtwo Johana. Nĩ ũrĩ wamenya ũhoro wa Ngai ũtwaranaga ũguo. Johana rĩ, githĩ ndaciarirwo mbere ya mĩeri 6 kũrĩ Jesu Kristo. Tarora Ezekieli harĩa arĩ, na rore mũndũ ũgwĩtwo Johana harĩa arĩ. Maũndũ marĩa mararia nĩ mamwe. Nowe aramarĩria kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ, nowe aramarĩria kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ gĩa kũrĩkĩrĩria. Ũguo tũingĩra ũhoro wa numbers, tondũ ũhoro ũcio no ngugĩte no ngũkĩwaria, na rĩu nake Wambui rĩ, Wambui witũ rĩ, my sister rĩ, to Wambui nĩ my sister ũrĩa ngiumĩte thutha rĩ, ndigũkiuga akĩrũga mbere ya ndarama ĩ, agũtha mũtwe ko, to hau nĩho ngũikagĩrĩria ũhoro wa prophetic numbers. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ marutaga magongona, ukona mũndũ arauga ndona ndute 7,000 to nĩ prophetic, ndona ndute 8,000 tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, ndona ndute 5,000 tondũ nĩ fivefold ministry. Nĩ kũrĩ maũndũ ta macio ũguo mathiaga. Namba 21 anga namba 20k anga namba 13 anga twerirwo anga he mũhunjia wahũrirwo nĩ kũgweta namba 13 na nĩ ya Saitani. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmenya tondũ macio nĩ maũndũ ma mũndũ, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa mũndũ ekĩriĩtagĩra. Mũndũ nĩ ekĩriĩtagĩra maũndũ maingĩ mũno, no ithuĩ tũtigũkorwo tũgĩkĩriĩtĩra ũndũ, tũgũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Kĩũria kĩu kĩngĩ kiuma kĩrĩkũ kĩ hau igũrũ Joseph, tareke ndigakĩrũge. Na ndakwĩra no raini no chapter 1, chapter 2, chapter 3 tũkũria ciũria nĩgetha twĩhande wega, na nĩ ũgoka ku understand kĩrĩa gĩatũmaga njũrie ciũria haha, tondũ harĩa thutha nĩ ũkaremwo kũria ciũria, tondũ wanyita maũndũ marĩa ũkũnyita ũrĩribagwo haha, ũkaribayo haha, ona ũgakorwo wĩna stamina cia kũhota kũgĩdino na kĩũria kĩu. Ndiĩ kana kiuma mbere ya Ellen, my sister, kana kiuma ku Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkĩandĩkĩte kĩu itanacokia please, ndũgĩtĩkĩre asa haha karo
Tukiuga araharĩrĩria gũka kwa Johana. Okay, tukiuga araharĩrĩria gũka kwa Johana ĩ. No wega gũgĩciria ũguo. Nĩndona tũrĩ o kĩrathi. Na njũrie mekwarĩte laini magĩũka kuona kana andũ agakwatigana nao Lucy nĩ andũ akũngenia. Amen. Ndikani no woria kĩũria kĩu ndĩrerwo ndinacokia. Na ndĩramwĩra nĩ ciũria ndĩramũkindĩrĩra andũ a Ngai. Tondũ ndĩramenya na gũkũ mbere ũrĩa kũhana na nĩ rũgendo thiĩte. Ũguo rĩ wona ngĩtĩkĩria ciũria rĩ na kaingĩ tũkoragwo na ũndũ ũcio kana discussion rĩ ũkamenya na haha mbere harĩ kaũndũ karoiga ho karĩ ũndũ karoiga na ningĩ akena mũno. Wow, no wonder nĩkĩo spirit of competition. Kũu tuma kũraihu mũno. Jose ndũrahota gũcokia nyamũ ici na thĩ. Ũrĩa ũkũrĩtie kĩũria kĩu gwatuĩka ndinacokia kĩ hau rũgongo. Nĩ acokera rĩngĩ. Icio nĩ iria tũkũrĩtie ona ndarĩ. Okay. Njokererai ario na arĩ ithe witũ tondũ tũtikũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa ciũria. Ĩno ndatinda haha ngĩrora anga ndikuona andũ a Ngai. Ati kuna wakati nilikuwa nimeona moto kwa ukuta. Wakati nilienda kuguza ukuta pamoja na moto sikasoka. Ndikani ni ũkũrĩtie kana no. Rĩu nake Karo haha arenda gũthekia kanitha. Mũrugi ndũrĩ ndeto. Atĩ rĩu ũguo nĩ ta kuga tũkiuge araharĩrĩria gũka kwa Johana na nĩ meciria me igũrũ mũno. Nĩ meciria me igũrũ mũno macio na nĩ meciria mangĩkenia mũndũ ona ahota gũthomithia andũ biũ. Lucy Kabwe aroiga I think ni ya Lucy Ngaruiya. Lucy Ngaruiya angĩkorwo nĩwe ũkũrĩtie kĩũria itanacokia ndũkĩnjokerere please. Nĩgetha tũthenge hau. Kamũira aikĩte atĩrĩ, tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kenda. Ũtheri ũyũ ũrarigicĩria itu na mĩena yothe. Kaĩ itu rĩrĩ rĩhana atĩa? As in shape. Harĩ kĩũndũ ũtangĩhota gũtarĩria ũrĩa itu rĩhana. No nĩ rĩmenyekaga nĩ itu. Na indo cia Ngai itirĩ shape. Na itirĩ figure. Hau ũnyite mũno. Kĩndũ indo cia Ngai tauna ta ciũmbe ici inya i muoyo rĩ ona ta thuria 20 na ũraigua ciĩna figa ihana atĩa itirĩ figa. Bwana asifiwe sana. Itu rĩu rĩtingĩhota gũtarĩrĩka no igũa rĩgĩtuĩka mĩena yothe rĩ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai rĩna handũ rĩkinyĩte mũico. No ndũngĩmenya kana nĩ rĩa ofo kana nĩ rĩa sigizagi kana nĩ rĩa na akorwo nĩ rĩa sigizagi rĩ ongo rĩcoretwo ũguo rĩ mwaki ũthiĩte ũguo. Akorwo nĩ rĩa triangle rĩ mwaki ũthiĩte ũguo triangle. Wakorwo nĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo square rĩ mwaki ũthiĩte ũguo square. No square rĩ no menya tũthomete ũhoro wa square we thĩinĩ wa kũguũrĩrio ũhoro wa itũũra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũyũ na Musa tiga hau twĩ haraihu mũno waki wa kĩgongona wa Musa nĩ kwarĩ na gĩthimi. Bwana asifiwe sana. Ngũragia tondũ nĩ wa tũtarĩria tofauti ya Ezekiel na Johana. Could it be on ithuĩ ũmũthĩ nĩ harĩ ũndũ mũndũ angĩoywo onio igũrũ haiya kawĩna nganja wa ũcio ndũkagĩa na nganja naguo.
ngumwiraga kwĩ hĩndĩ ĩmwe twaingĩrire mahoya-inĩ na tũkĩingĩra mahoya-inĩ serious, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndiarĩire donut na ndianyuire iria, na ũndũ ũcio ndinaũrĩkia. Tũgĩthiĩ kũ break kũrĩa twathire kũhingũra, na ngurubu ĩrĩa twakĩrĩ nayo, na ndakwĩra twarũgamaga mwanya-inĩ nĩgetha twage mathangania wĩra-inĩ wa Ngai na twage nganja, na mahoya macio nĩ matũteithĩtie mũno. Nĩ twathire kũhingũrĩra kwa mũirĩtu ũmwe, na twathi kũhingũra nĩ arĩ na kalenda na yacoretwo yarĩ ya ngwĩciria nĩ yagathagĩria iratũ cia mbata kana kũndiũ-inĩ kũ, no mũirĩtu ciacoretwo enjaga o nguo cia thĩiniĩ tu na bra. Tũgĩthiĩ kũ break ihoya, tũtiũĩ kũrĩa guoko kuoimire, gũgĩũka gũkĩruta kalenda ĩyo na gũgĩtarũra kalenda ĩyo. Na reke ngwĩre o niĩ ndarĩaga donut, andũ acio othe mokire kona-inĩ ĩrĩa ndarĩ, na niĩ ngĩra Ngai angĩkorwo ndũnatwandĩkĩra Menemene Tekel, watwehereria maũndũ marĩa mangĩhĩnga maitho maitũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twarĩ tũrĩkie mahoya thaa 4, twarĩkagia thaa ici ingĩ cia mũthenya thaa 4, tũtekũmenya na mathaa nĩ mathirire. Ũguo Ngai nĩ atũmanaga, na hau nĩho tuma ũhoro-inĩ wa guoko. Na rĩatarũrirwo twĩroreire, gũtirĩ mũndũ ũtonire, na gĩkĩo dustbin-inĩ. Na dustbin yake yarĩ njegega, tondũ karĩ kanenanene, ĩgĩtarũrwo, na kĩarĩ kĩratathi kĩmwe, ũrĩa kalenda irutagwo mwena ũyũ na mwena ũyũ, ha gatagatĩ hagacorwo mbica, yacoretwo mũirĩtu half naked, aikarĩte na maitho ma uhi. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mbica ĩkĩrĩtwo rũthingo-inĩ kwa mũndũ, no Ngai akĩona ndĩagĩrĩire, na nĩkuo twathura gũthiĩ kũbreakĩra mahoya, na marĩ mahoya ma thikũ 14. Na wĩtigĩre Ngai ũyũ, tondũ Ngai nĩ mũtheru, ariũ na ithe witũ, Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Tũtanambĩrĩria twarĩkia kũrutanĩra ũira, guoko guokire gũkĩruta kalenda ĩyo. Ũcio noguo ũira ũrĩa nyonete, rĩu ndingĩhota gũkũhe ũhoro wa maũndũ mangĩ. Gũgĩtarũra kalenda ĩyo, gũkĩmĩtarũra maita 8, ũguo ĩgĩkũmbakũmbwo, ĩgĩikio dustbin-inĩ. Tũtionire guoko kũu hĩndĩ ĩngĩ. Na gatagatĩ-inĩ kandũ nĩ kũrĩ mekuga nĩ ghost. Ngĩmera ĩhĩ, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Na twarĩ arũme ta 7 na airĩtu 5. Na arũme acio ona ũmũthĩ nĩ ndungata cia Ngai nene mũno. Na tũngĩtũgana ona matinjĩtaga ũndũ ũngĩ, ndadi ũrĩ okuo. Mena makanitha manene mũno. Bwana asifiwe sana. Na ona ingĩthiĩ igongona-inĩ ciao, na nĩ makanitha tofauti, na mahingũrire kanitha mbere yakwa kũraihu mũno, aingĩ ao maharũrũkaga kĩgongona-inĩ makoigaca, ndigaine gũikara gĩtĩ kĩmwe nawe. Na ti wa kĩgongona gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ ũndũ moĩ, kũrĩa ndana마thomithia, kũrĩa ndanamaruta, na kũrĩa ndanamomĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩ moigĩte mbu, nginya ithuĩ nĩ moigĩte mbu. Na ploti ĩyo nĩ ndirikanaga nĩ kwahonire mũtumia warĩ mũrwaru, no ndingĩkwĩra etagwo atĩa, tondũ andũ nĩ mokire gũthikĩrĩria mahoya macio mĩrango-inĩ, na nĩ ũtukũ, ũkaigua nĩ maramũkĩrio ameni,
amen. Nginya na nduma giukira guthii wira twari mahoya-ini mahoya taranoga no o amwe twari nao ni mugi Ngai uyu ni saitani kimera ihi uyu ti saitani guku ni guoko kwa Ngai uyu ni hinya wa Ngai Mwathani arogocwo nĩ mũngĩamiugire biũ othe mokire kona-inĩ ĩrĩa ndarĩ ngĩmanyita ngĩmera gũkũ nĩ guoko kwa Ngai ũyũ nĩ hinya wa Ngai ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai nĩ twetĩkia Ngai wĩ hamwe na ithuĩ na tondũ ndũnatwandĩkĩra menemene tekelo nĩ twetĩkia tũrĩ o wĩra-inĩ waku Mwathani na nĩ thengio nĩ gũtwehereria mbica ĩngĩ tũthũkia meciria. Bwana asifiwe sana. Undu wekikire life ona one marutaga wĩra ũcio kanitha ona ta harĩ ũmwe thekagia andũ mũno akĩma niĩ tani ndarĩ ũmwe wa kũũra ndanyitĩirwo mũrango-inĩ nĩ Archbishop Gĩthire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ũguo Ngai noe mũre igũrũ nĩ tondũ waku tondũ wĩ wa bata no woyo utwario iguru ugacerio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai no akwaririe na njĩra yothe angĩenda gũkwariria tondũ nĩ Ngai. Gũtiaragĩria andũ arĩa special. Ngai nĩwe ũthuraga. Ngai nĩwe wamũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩrai Ngai. Rekei tũtũrĩre Ngai. Rekei tũikare njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩndakwĩrire haha ũguo ngĩthiĩ Maĩ Mahiũ. Nĩ hĩndĩ ya riũa biũ. No ndathi gwĩka accident. Mũkũnga mbura woka. Mũkũnga mbura nĩkĩ? Na nĩ hĩndĩ ya riũa. Mũkũnga mbura nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nginya na andũ othe makĩrũgama mone ũrĩa ndekwo nĩ rori na ngari ndiahutirio no nĩ ndagitĩirwo nĩ ndonire mũkũnga mbura no gĩkĩra riũri nginya na my brother nĩ nake kĩja kakũrenda kura gũkũ kwagĩa mũkũnga mbura no niĩ nĩ ndaũkirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai woka atariĩ ta mũkũnga mbura agitĩra mũtino-inĩ ũngĩ arĩ mũru mũno na setup yarĩ njũru mũno ya mũtino. Na hwaĩ-inĩ ũcio ndacoka ndahunjĩirie andũ kĩhunjio atĩ waingĩra ngari-inĩ yaku mĩhoere mĩtherithie mĩarĩrie no mĩre ndĩgakũrage. Bwana asifiwe sana. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ ngĩcokera ũndũ ũcio na ngĩwĩkĩra hinya mũno no ndingĩakiugire gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo. Ũira ũcio ndaũrutaga matukũ mathiathiĩte. Ũguo ndũkone ta Ngai atangĩkumĩrĩra. Ndũkone ta Ngai oimagĩrĩra Gĩthire. O Gĩthire mũtheri. Aca. Gĩthire towe mũkuĩre thĩinĩ wa thĩ. Gĩthire towe mũkuĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Gĩthire towe ũngĩarĩrio na iroto na cioneki. Na menyererai andũ a Ngai mũtikanahenanie. Uge Ngai anjĩra, Ngai anjarĩria, ndũkanagerie kwaria ndeto cia maheni. Ukiuga Ngai nĩ akwarĩria. Ukiuga Ngai nĩ warota, ndũkanagerie. Ndũkanagerie reke ngũkanie. Na ndagũkania ndĩ ndungata ti ta ndungata. Ndĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ndũkanahenanie. Ti Ngai aranjarĩirie, Ngai aranjĩrire. Ndĩrarotire, no ndũkahenanie. Bwana asifiwe sana. Na ndũkahenanie nĩ ũrahoera ũtekũhoera. Mũrũra mũrũ ithe witũ nĩ waigua. Niĩ ndingĩhenania nĩ ndĩrakũhoera itegũkũhoera. Nĩ njĩraga Ngai rathima andũ a mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Arĩa ũthurĩte no kamũra. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mũhoyagĩra. Na Ngai nĩ aiguĩte mahoya manyu na nĩ amaiguaga. Na inyuĩ menyai nĩ ndĩmũhoyagĩra. Na ndĩmũhoyagĩra mũrĩ arata na mũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai.
na ndingĩhenania atĩ Ngai anjarĩirie. Ndingĩkirie ti kĩũndũ gĩakwa kĩa wara kĩa atĩ nĩgetha ngucĩrĩrie andũ woro-inĩ. Ndingĩkirie ti, na ingĩtua gũkirie ti reke ngwĩre mũngĩũka inyuothe. Ngai anjĩra nĩ harĩa itangĩgeria, tondũ Ngai ũyũ ti wa itherũ. Ndingĩgeria. Ndingĩgeria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ aragia na science nyingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya na ndũgecirie kĩroto no kĩa Nebukadinezaru. Danieli no arotire. Bwana asifiwe sana. Danieli no aguũrĩirio igũrũ rĩa rĩtari. No ihoya rĩakwa nĩ ndũkanahenanie Ngai anjĩra, Ngai anjarĩria. Ndarota Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ kwenda kũmũtigĩra homework ya raini ya 9 na no gũthoma. Alafu mumenye niĩ nĩ ndĩte sapa. Ũguo nĩ mũtikanyone hati mũciĩ atĩ ndĩ mũhũtu. Nĩ ndihũtie. Ũguo nĩ kĩrona rĩngĩ ona hinya ũngĩ ndĩraruta nĩ wa ngima. Mwathani arogocwo. Kĩngũthomera raini ya 9 ngũtige na kĩũria nĩgetha tũkĩonana rũciũ rĩ. Ona ti kĩũria ngũtige na ũndũ ũcio wa raini ĩyo ya 9 nĩgetha ũkorwo ũgĩthagathaga. Bwana asifiwe sana. Na kũngĩhotekeka ngũthomera ya 9 na 10 no mũno mũno ngwendaga ya 9. Mathagu macio rĩ nĩ kũnyitana manyitanĩte. O ithagu rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ. Na no gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie ciothe 4. Ũmenye magũrũ maya matirĩ na joint. Nĩ ta kĩrĩu hihi Mwathani wa Isiraeli Ngai. Nĩngoka na kamũthĩgi gakwa rũciũ karĩa kanini garĩrĩ gotongoria. Ti mũthĩgi wa kanitha. Nĩ ndĩkamũkua njũke ho na ingĩkanyita ũguo na njĩkĩre ngũbia nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ mũthuri. Ugai ameni. Kũgũrũ kũu gũtiarĩ na joint handũ atĩ kũrũngarĩte ũguo. Ũguo na gũthiĩ kũndũ gũtarĩ na joint rĩ githĩ ta gũkurio kũrakururio. Na nĩ waigua ningĩ haha mathagu macio rĩ nĩ kũnyitana manyitanĩte. Mathagu macio nĩ kũnyitana manyitanĩte. Bwana asifiwe sana. O ithagu rĩkanyitana na rĩrĩa rĩngĩ. Na no gũthiĩ ciathiaga irorete na mbere irũngĩrĩirie ciothe 4. Irũngĩrĩirie straight. Ũguo irathiĩ raini ta raini ya kũhanda mbembe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. No tũrathiĩ. Jose nĩ wa highlight iyo raini ya 9. No mekĩra. Okay. Nĩma. Na tũroigire hagĩe mũndũ ũgwĩtwo Lucy ekĩraga ya gĩthũngũ nake nĩ kũgũa aragũire kana nĩ wĩra wa Ngai nake aratiganirie Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ matiganagia wĩra wa Ngai o ũguo. Tene maihũria. Nĩ thĩna waku. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka maũndũ mega motugi na Ngai aromũtoranĩria. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na hinya wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Na ũtugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ. Na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ. Ndĩrenda tũmenye mũthiĩre wa matu-inĩ. Mũkinyũkĩria wa matu-inĩ. Na tũmenye atĩrĩrĩ.
kana hihi muthiĩre ũyũ wa mathagu maya kũnyitana gũthiĩ marũngĩrĩirie, kana nĩ style ya matu-inĩ, kana nĩ practice irekĩrwo gũkũ thĩ. Nĩkĩo ndakwa nĩ ngũgũtiga na ũndũ ũcio nĩgetha ũwĩcirie, na Ngai witũ nĩ ekũmũteithia, na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Bwana Yesu asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrekereria maguta ma gĩkeno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrekereria maguta ma gĩkeno kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, ona ũkeheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, ũkeheria ngoro cia marakara thĩinĩ witũ, ngoro cia kwaria mĩario ya kwĩrĩhĩria ũgacithengia thĩinĩ witũ, nĩmĩ citũ ũgacihũthia tu o ciarie kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ, reke gĩtuĩke ũteithio harĩ ithuĩ, gĩtuĩke kĩguni kũrĩ ithuĩ, na gĩtũkenie na maguta ma gĩkeno. Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Mũthenya wa rũciũ no ngaroka Njetha-inĩ, na no tũgũgĩkorwo na mahoya ma rũcinĩ. Sunday naguo nĩguo twĩna kĩgoco, na ũhoro naguo wa Monday prayers nĩ wa mweri 6 December, na mũreke tũkorwo na ũhoro ũcio wa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mwaka ũgathira. Na hau tũkarutĩra igongona rĩa mweri 6 rĩa gũcokia ngatho, no ho tũkarutĩra igongona mwaka ũrĩa ũngĩ. Ũguo tũtirakua nĩ tũraikara tũgocithie Ngai. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Ngai witũ aromũteithia, Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũtĩithia kũrĩa mũmenekete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bye bye, God bless you. Tuonane rũcinĩ thaa 11, tondũ rĩu nĩ rũcinĩ, tuonane gĩthaa gĩa thaa 11 nĩ tondũ wa mahoya ma rũcinĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na mwĩkĩre hinya wa matu-inĩ. Bye bye, God bless you.
Zaburi 5:3 ikuga atiriri: Jehova, ngukuiguithia mugambo wakwa o ruciini, uhoro wakwa ngugutagandairie kiroko, na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma ruciini ihaha na mururumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thikũ ciganona. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Riria wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma ruciini nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma ruciini oroho makiria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O rũciinĩ gwakia Tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũciinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Yes. Ambĩrĩria. I wanna wish you a Merry Christmas. No, acha. Nĩgũkena. Nawe. Nĩkĩ mũreka? Nĩ ũrĩa ndĩramũrĩte mwĩke. Kũratwĩtĩkia atĩa?